Muthenya wa keri kirumaniririo mihango ya ukui kiriro-ini ria Likoni nikorirwe githarara thutha wa fereri ya aikari ya Mombatha mehokaga kugomerwo ni mathina matiganite kumana na makumbi manene maria macungiririo ni mbura iria irathandana mwena ucio. Ona thengia feri ciothe inya gukorwo ni kurutaga wira o wega mathaa-ini ma rucini, aikari aya matiuma na wiki tiga gweterera kwa ihinda ria mathaa meri niguo metherwo kihonia gia thina ucio thutha wa feri imwe gukorwo igikwama. Ona kuri uguo ruhonge rwa Kenya Port Authority ni rutumire gataru ga gukwamura feri iyo undu uria ucungiriirie muthianiriro munene wa ngari hamwe na muhatikano wa andu. Aria mahuthagira feri ici ni matetetie ruhonge rwa utungata wa feri na wagi wa uigiriki kumana na gutharara kwa mihango iyo mahinda kwa mahinda. Oho no monanitie kwaga kuiganira kwao na thogoro uria makoretwo makirihio riria mararingia mirigo. Mimi mtu kama wa baiskeli nalipa shilingi 60 kwa kuvukisha tu mzigo, ambapo ukiangalia kweli ni dhuluma. Kama utalipa shilingi 60 alafu huduma ni hivi, si sawa. Muthenya wa ira mihango ya ukui ni irathararire kwa ihinda ria mathaa mana kuria makiri mathi maratigirwo matari na wagwika kuona no feri igiri tu irarutaga wira na marigiririo mihango ya kuringia ngari irarugamio kwa ihinda ria mathaa matatu. Thiini wa ikiriro-ini ria Mtongwe mihango ya ukui ni irugamitio kwa ihinda kuria andu othe moritio kuhuthira ikiriro ria Likoni nginyagia riria makumbi makanyihanyiha.